Odinga makiuga ari no manyo no utongoria na ni ekuranire atongoria shimugite gukorwo na munini wa president mutumia ni guguteithia Odinga kuyukia uhotani na oho gutuika kionereria kia wendi wa kuiganania arume na atumia utongoria-ini toria Karo Kijigo Mwaura aratarĩria. Atongoria kĩama-inĩ kĩa NARC Kenya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmendekithĩtie kwamũrwo kwa Martha Karũa atuĩke munini wa Raila Odinga. Marĩ mwena wa Kagio maugĩte Karũa nĩ mũtongoria ũĩkaine na kũrũgama na kĩhoto na ndarĩ na maroro mahutĩtie rĩtwa rĩake ihinda-inĩ rĩrĩa rĩothe akoretwo ũtongoria-inĩ. Koguo nĩ tũkũboya iboya ritũ na wendi wa ngoro citũ tũrĩ andũ a Kirinyaga nĩ kũhoya atĩ metĩkĩre kuoya Martha nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩku na maundu maria atari aingirana namo maungumania ona kana njira iria itagĩrĩire. Ona kuu ari America riu turari oguo andu are mekua Kenya are me America atumia aria atongoria a America na atongoria aria ange anene marauga uyu niwe mutumia uria angikorwo munini wa president Kenya kugĩa na thayũ mwega na utongoria mwega. Kunyitana na a Kenya aria angi gwĩtĩkĩra mutumia ngatha ya Kirinyaga Senior Council Martha Karũa atuĩke Deputy President of the Republic of Kenya. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria atano athure kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩtongorio nĩ Senator Charles Kĩbirũ o hamwe na athomi na ataaramu angĩ a kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu marekĩra kambeni mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karũa. Marenda kamĩtĩ kĩũmbe ya ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa gũthũrima no ũngĩtuĩka munini wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Raila Odinga yamũre Martha Karũa. Nĩ tũrarorire list ĩrĩa ĩraheanirwo kana ĩrĩa recommendetwo ya Deputy President. List ĩrĩa ĩna His Excellency Kalonzo Musyoka, ĩrĩa ĩna His Excellency Hassan Joho, ĩrĩa ĩna Martha Karũa na ĩrĩa ĩna His Excellency Governor wa tene wa Meru Peter Munya. Kuongera mugambo wakwa wa go support Martha Wangari wa Karũa to be the Deputy President of this Republic. Na maundu make nĩ meonanetie ndena historia ya ofisadi nĩ mũndũ steadfast na nĩ mũndũ tũĩ angĩteithia Raila Amolo Odinga ũkinyũki ikinya rĩu rĩngĩ. Na nĩ tũrauga gĩtũmi ti atĩ nĩ ũndũ nĩ aumĩte Kirinyaga no nĩ ũndũ nĩ akoretwo akĩrũĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Angĩkorwo kwĩ mũndũ atarahutanio na ungumania nĩ ũmwe Martha Wangari wa Karũa. Atongoria acio oho marauga kũhe Karũa gĩturwa kĩu nĩ kĩonereria atĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩ na wĩtĩkio na wathani wa atumia na kũrehe ũiganania wa arũme na atumia. Azimio Coalition nĩ tũroria na tũkoria twĩnyihĩtie mone atĩ nĩ hagĩrĩire gũnengera Martha Wangari wa Karũa gĩtĩ kĩa Deputy President. No rĩa andũ mararia na kũu makoigaga atĩ ndaranyitwo mbaru ithuĩ andũ a Kirinyaga na nĩ njũĩ nginya andũ a Mount Kenya ithuĩ nĩ twĩrutĩire kũnyitĩrĩra Martha na tũkoimĩra kumĩra kũthura Azimio Martha atuĩka Deputy President candidate. Kanjũ nene ya Azimio nĩ acemanĩtie aramithi hĩtũku na ĩkĩiguithania kũmba kamĩtĩ ya kũiga kabirũ-inĩ arĩa othe maranyotera gũtuĩka munini wa Odinga. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kijigo Mwaura. Kũgina kuo thegi mũno Karo na riboti yo thikũ thutha wa thirikari kũruta watho wa kũgiria kũhamũrithio kwa onjoria thoko-inĩ nene ya Mũkindũri mwena wa Kirinyaga Central. Mihango ya onjoria thoko-inĩ no nĩ ĩcokereirie kũrĩa onjoria magathĩrĩirie itua rĩu. Thoko ya Mũkindũri ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ na aingĩ a onjoria mahũragĩra biacara ciao mũkĩra-inĩ wa barabara. O muthenya wa kiumia taũni-inĩ ĩno ya Mũkindũri andũ makoragwo mahana mũgagaca onjoria na agũri makĩingĩra thoko na gũtuĩka indo ciao ciaragwo mĩkĩra-inĩ ya barabara. Nĩ thoko ĩkoretwo ĩgĩkũra na ihenya amwe ĩkoragwo ĩgĩtungatĩra matũũra mothe ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ noguo gũkoretwo na itanya rĩa gwetha thoko njerũ kũrĩa onjoria marĩthiaga. No mũtingĩnyita andũ ta ng'ondu mwambĩrĩrie kũmatindĩkĩrĩria mwena ũmwe nĩ ũndũ mũkũmandĩkĩrĩria makendagĩria ũũ. Ngauga atĩrĩrĩ wega wa katiba ĩrĩa twĩ nayo nĩ ĩregete watho wa Nyayo na tũtigwĩtĩkĩria watho ũcio. Hĩndĩ ya mũcemanio wa gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ munini wa komishina wa Kirinyaga Daniel Ndege nĩ atabanĩtie mũcemanio thutha wa onjoria kũregana na itanya rĩa kũmathamĩria thoko-inĩ ya Kĩamwenja ĩrĩa ĩrĩkĩtie gwakwo nĩ thirikari
makiuga atĩ ĩrĩ kũraya. Na the only way out ni serikali kutafuta mbinu ya kusaidia hawa wafanyabiashara waweze kuendelea. Na kwa hivyo nataka hilo jambo lieleweke sawa sawa. Na yeyote ako na taswisi afanya nini? Hajue kwamba Mukinduli is here to stay. Onjoria nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo makiruta mawĩra mao mũkĩra-inĩ wa barabara wa mũthenya wa Kiumia. Andu mekwenderio guku barabara taru ni ona turenderio barabara o nginya riria turigia thoko itu iria iriganira andu mothe otho ni turageire na kiriko na DCC ati ni gukugia na miario gatagati ka aboria biathara na thirikari na wasikadra wote aria aidha nginya county government nigetha maundu mothe makorwo me transparent gutikage mundu urebithira uria ungi. Na mwena-inĩ wake munini wa commissioner wa county ĩno Daniel Idago akomithitie ndeto iria ikoretwo igĩtambio cia kuga atĩ thoko ĩno ya Mukinduli nĩ ĩrathamio, akiuga atĩ gũtirĩ na itanya o rĩothe rĩa gũthamiria onjoria mwena wa Kiamwenja. Mkae mkifanya biashara yenu. Na kama kuna mtu atawaambia ama waambie mtoke, si mnajua simu yangu ama mnajua ofisi yangu. Hakuna mtu wako na uwezo kumhamisha nyinyi, mimi ndio niko na uwezo na siwezi fanya hivyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mukinduli gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni nĩ riboti kuma Kirinyaga tũtwara kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo yambĩkĩte mũbango wa gũthondeka taũni ya Doldol na itanya rĩa kũgucĩrĩria aigithia na kwarahũra wonjoria. Rungu rwa tabarĩra ĩno ya mũigana wa ciringi mirioni 160 mabangĩte gwĩkĩra barabara rami, gwaka njĩra cia gũthiĩ na magũrũ, gũthondeka mĩtambo ya gũte maĩ ma gĩko oro hamwe na gwĩkĩra matawa. Nĩ mĩhang'o ya gwĩkĩranĩra kĩroro wĩiguano wa gũthondeka taũni ya Doldol kaunti-inĩ ya Laikipia rungu rwa mũbango ũĩkaine ta Smart Town ũgĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti. Project ya kerĩ ya Smart Town iria ĩgũthondekwo thĩinĩ wa sub county ya Laikipia North, taũni ĩtagwo Doldol. Taũni ĩno nĩ imwe ya iria 11 iria tũgũthondeka tũkĩhũthĩra Infrastructure Board. Wĩra ũyũ wĩhokeirwo rũhonge rwa andũ ethĩ nĩruo NYS rungu rwa ũiguano ũrĩa marĩ naguo na thirikari ya Laikipia wa kũheagwo kandarathi ta ici. Ĩgwakwo nĩ NYS, National Youth Service, tondũ ta ũrĩa mũĩ nĩ atĩ nĩ tũkoragwo na MOU nao yasainirwo mĩaka 3 mĩthiru, nĩ matũthondekagĩra project imwe me hamwe na contractors arĩa angĩ, na ĩno nĩ project ya kerĩ irathondekwo nĩ NYS. Kazi hii tuko na uwezo na tuko na rasilimali kutosha, tukishirikiana na county ya government kuhakikisha kwamba hili kazi tumeifanya katika muda ufaalo na katika quality ambayo ni ya hali ya juu. Nĩ wĩra ũratanywo kwambĩrĩria orĩo aikari a Doldol makĩũrio kwamũkĩria tabarĩra ĩno na gũteithania na arĩa magũkorwo makĩruta wĩra ũyũ nĩguo ũrĩke ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtanyĩtwo rĩa mĩeri 8 yũkĩte. Contribution yetu kama Laikipia County Government itakuwa zaidi kidogo ya milioni 60, nayo contribution ama pesa kutoka kwa Infrastructure Bond itakuwa ni kama milioni 98. So kwa ujumla hiyo tauni yetu tunataka tuweke zaidi ya milioni 160. Vijana ambao wako kule Doldol, ni nafasi yenu ya pia ya kupata kazi kwa kazi ndogo ndogo pale za mijengo. Nafasi hiyo pia itafunguka kwenyu ili mkaweze kunufaika wakati ambapo ujenzi wa Smart Town hii inaendelea. Shiringi milioni 160 nĩcio ibangĩirwo kũhũthĩka na mamwe ma maũndũ marĩa magwĩkwo nĩ gũthondeka mabarabara na gwĩkĩra rami, gwaka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko oro hamwe na gwĩkĩra matawa. Wananchi wa Doldol baada ya kuwatengenezea Smart Town, mahali ambapo kulikuwa kunafurika katika mabiashara yao, kwanza issue hiyo tutaweza kuwa tumeishughulikia ili hakuna mtu atakaye hama ati kwa sababu kuna mafuriko katika Doldol. Pili, kwa kusafisha eneo mbele ya eneo ya biashara, tutakuwa tunawavuta wawekezaji wengi kuja katika town yetu ya Doldol ili wakaweze kuanzisha hata viwanda ama biashara tofauti tofauti ili watu wengi wakaweze hata
kuajiriwa. Ihinda-inĩ rĩrĩ taũni ĩngĩ ĩrĩa thirikari ya kaunti ĩrathondeka mũbango-inĩ ũyũ wa Smart Town nĩ ya Karũga, na ikiuga nĩ gũkinyanĩra iratanywo kũgarũrania to ũthiũ tu, no nginya mĩtũrĩre ya aikari. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Tugutwara iharo ine tukumenyeria guku na kwa maundu maikaire atia riri itigarite thikũ kenda mbere ya kwambĩrĩria kwa macindano ma 24 ma mathako ma athaki arĩa makoragwo na wathe wa kũigua marĩa magathakĩrwo bũrũri wa Brazil. Timu ya bũrũri ya arume ya mũbira wa ikafu wa basketball nĩ hĩndĩ ĩrĩ ndagĩka-inĩ cia mũthia cia meharĩrĩria ĩgĩtanya gũkahota timu iria igakorwo macindano-inĩ macio. Timu ingĩ iria cikĩtio gĩkundi-inĩ kĩmwe na Kenya nĩ cia mabũrũri ma Israel, America, Argentina na nginya Poland. Athaki 12 nĩo makinyĩte kambĩ-inĩ ya meharĩrĩrio na gũtuĩka mabatie gũkorwo marĩ 20. About fitness, we have tried to have morning runs, sprints, hydro training to up their fitness. But also now, we all know, the game of basketball, it's entirely dependent on game fitness. You might have the fitness running around 10 to 15 laps. Yes, you might take the laps confidently. But now when it comes to the game, you're not able to keep up with the pace of the game. Our objective is to improve. We want to improve our rank. Last time, globally, our rank was very low. So we want to ensure that our rank improves for the better. So I believe that we're going to improve. Kũgina kuo Alice Awiti niwe mũhotani wa raundi ya gatandatũ ya mathako ma golf marĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ kambuni ya Safaricom. Awiti acindĩte na pointi 49 macindano-inĩ marĩa mathakĩirwo mũciĩ wa Eldoret. Awiti augĩte ũhotani ũcio nĩguo wa mbere kuma rĩrĩa anjĩrĩirie macindano ma gũthaka golf, akiuga nĩ ikinya rĩa bata akinyũkĩtie o rĩrĩa mathako macio merĩgĩrĩirwo gũcokereria mweri-inĩ wa gatano. Winning this edition for